Thengiũ mũno mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Tũkire mũciĩ ũyũ na twakora njĩrie ta Muigai. Muigai. Twakora Muigai nĩ egũthiĩte thibitarĩ nake Njambi aikaraga na kana gake atĩ o handũ ta haha nĩ tũkũmenya ũhoro wake. Muigai, geithia andũ haha no twĩre kũrĩa uma kũ no tũhe marĩtwa maku. Niĩ haha marĩtwa makwa njĩtagwo John Muigai na nyuma thibitarĩ kuohwo kũgũrũ. Cuma ĩno njĩkĩrĩtwo cuma magũrũ merĩ na nĩ marehire gũkũ kũmwe nĩ kwarehire infection. Rĩu nginya thibitarĩ ĩrĩa nyuma ya thirikari nĩ marandega tondũ kũgũrũ gũkũ kũratuĩka nĩ kũrenda gũtinio. Oh Jesus. Nĩ ũndũ wa infection cuma ĩyo ĩrendekana ĩrutwo na nĩ njagĩte ũhoti wa kũrutwo cuma. Ta rĩu ona nĩ nyandĩkĩirwo ndawa cia kũnyua kĩndũ ta mĩeri ĩrĩ ĩtatũ na nĩ nemetwo nĩ kũgũra nĩ ũndũ wa kwaga mbia. Ngai. Kũu kũngĩ nĩ kũ? Gũkũ nĩ ndĩmwĩkĩre cuma kuma haha nginya haha. Jesu. Na gũkũ kwĩna cuma kuma haha nginya haha. Nĩkĩ wekire? Tũrie nĩkĩ? Nĩ kũgũthwo ndagũthirwo nĩ ngari. Hit and run. Nĩ yonekanire. Arabu? No rĩu nĩ ndaremirwo nĩ ũhoro wa gũbairũ cira nĩ ũndũ wa kwaga mbia. Ngai. Koguo nĩ ũĩ ngari ĩrĩa yakũgũthire? Rĩu cira nĩ ndaremirwo nĩ gũtwarana naguo na mbere tondũ nĩwona nĩ nderutagĩra wĩra no rĩu thaa ici ndingĩhota. Ona ndĩrathiaga na nyamũ ĩno, thiĩte na wheelchair mĩaka ĩrĩ. Ngoima wheelchair-inĩ ngathiĩ na nyamũ ĩno mwaka mũgima. Rĩu thaa ici ndĩrathiĩ na mũtĩ ũmwe. Ona nĩ ahonete angĩkorwo nĩ Na matirĩ andũ marĩ magũteithia. Gũtirĩ ona. Nĩkĩ nĩ gũkĩra wakĩraga ĩ? Kana yangorire mwena-inĩ wa barabara. Ndetereire ngari ya kũinũka ũrĩa ngari ĩngiuma na kũu. Na ũgũrũki wayo ĩngore mwena-inĩ ĩkĩngũtha. Nĩguo ĩgĩũka ĩndagararĩte igũrũ. We wagũthire mwanake ũyũ tondũ ngari ĩyo nĩ ĩkũnjĩra tũtikũmĩgweta haha no nyende twaranĩrie na inyuĩ mũkĩmenye mwanake ũyũ ndarĩ ahona, mwanake werutagĩra wĩra wake, mwanake ũyũ akomaga haha na maikaraga kanyũmba gaka na mamu wao. Na nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno nĩ waigua magũrũ merĩ mena cuma ũguo nĩ ta kuga Muigai nĩ mũndũ ũtangĩhota kwĩrutĩra mawĩra marĩa arutaga. No tugire nĩ disabled tondũ wathe to ũrĩa ũroneka mũndũ wĩna cuma mwĩrĩ rĩ nĩ ũndũ ũmwe mũritũ mũno na nĩ ngwĩtĩkia Ngai nĩ ngũcaria kũrĩa thibitarĩ ĩrĩa ũkũrutĩrwo cuma ĩyo nĩ tũkũmenya kũrĩa tũgũthiĩ. Poleni sana, poleni sana. Rĩu ningĩ kaba mathĩna na andũ mena ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ rũgendo rũritũ. Njambi nawe nĩ tũkoretwo nĩ mamu wanyu nĩ warwarĩte na pole sana na nĩ wahonire, Ngai nĩ mwega. Geithia andũ no mere marĩtwa no tũhe ga short story ka karũgendo kau gaku. Njĩtagwo Lucy, Njambi wa mũtumia wĩtagwo Esther Nyiha. Njĩtagwo Lucy, Njambi wa mũtumia wĩtagwo Esther Nyiha. Okay, na mbere ona karũgano gakwa ndakĩheo mwana ndagĩire na ma issues ngĩrwara ngĩnyitwo nĩ depression. Okay, ndarwaraga ngĩcokagĩrĩrwo ngarwara ngacokererwo no ndagĩtwarirwo thibitarĩ na ngĩtuĩka wa kũhona. No from there nĩ ngoretwo na mathĩna o maingĩ maranyuma thutha. Rĩu rĩ no wagũtwarire thibitarĩ nĩ mũthuri nĩ wahikĩte? Okay, ndarĩ na mũthuri. O ũguo gũikarania. Rĩu warwara gwathire atĩa? Nĩ twambirie kũgiana nake. Na agĩkĩambia kũhana ta aranitenga. Aranireject. Na ndetĩkĩrire ndarĩ handũ anyitire guoko. Na akinyire handũ ngĩhana kaĩ ndĩ burden harĩ we. Rĩu nĩho mathĩna manjĩrĩirie. Rĩu tahutia manini mamo na wananĩrĩre. Okay. Nĩ ũyũ ma issues ma kĩhiko. Gĩkĩambia kũrehe thĩna, akĩambia kũhana ta ndĩ mũrigo harĩ we, gũtinda akĩnjĩra ĩhĩ nĩ akĩhikirie mũrwaru. O gũtirĩ arwaru. Niĩ ndĩmũreheire mathĩna makorwo nĩwe ndangĩahotire. Tũkĩgiana ũguo mwana agĩkũraga na mathĩna ndakĩongire. Mwana nĩ kũrerwo no rĩu hĩndĩ wĩ mũrwaru. Hĩndĩ ĩyo nĩ cũcũ wao wamũroraga. Mamu wanyu? Ĩĩ. Okay. O kĩrĩa kĩoneka nĩkĩo aheagwo, akaheo karia, akaheo kĩrĩa kĩoneka. Na niĩ ngĩgĩthiĩ ũguo ngĩrikavĩte kahora kahora kahora. Ndaikaranga rĩu ngĩcoka mũciĩ o ũcio, ngĩcoka gwake. Tũkĩgiana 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 agĩkinya handũ rĩu tũgĩtigana rĩu biũ. Agĩkinya handũ akĩnyingata gwake. Hau nĩho twatiganĩrĩire nake rĩu na mũciĩ wakwa ũgĩthira ũguo. Kana nĩ ngĩreraga ũguo ndĩ wiki. Rĩu nĩ wateo wĩ mũrwaru koguo woka ningĩ moko-inĩ ma mamu wanyu. Ĩĩ, ndacokirio he mami. Na nĩwe wĩna mĩrigo ĩno. Nĩwe wĩna mũrigo ũcio. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ rĩu nĩ ũkĩrĩ kuo nĩ wĩikaragia na kana gaku. Ĩĩ, nĩ kũikaria na mathĩna ũguo gũgethera kĩrĩa kĩoneka. Nĩ Ndikĩrĩ wa kĩĩ- cibarũa. Nĩkĩĩ wĩkaga? No kũhũrĩra andũ nguo. Kĩrĩa kĩoneka ngathiĩ. Ĩĩ, woneka. Rĩu andũ makĩnjĩtagĩra tũira twa kũhũra nguo. Okorwo nĩ cukuru nĩ niĩ ngĩstruggle ngamũrĩhĩra. Kĩrĩa Ta rĩu mathĩ nĩ ekũnjĩrĩte atĩ ahagĩra gatheri kau tondũ atĩ ndwĩrĩ gakĩbarũa nawe no ko gũkua. Ĩĩ, hau nĩguo. Ĩĩ, nĩguo. Oi. Tondũ hĩndĩ Niĩ ma hĩndĩ ona ona ũngĩkĩmwĩra- ũkĩmũhũrĩra thimũ ũkĩmũhũrĩra thimũ na thimũ yene rĩ nĩ wamwĩra tũthimũ nĩ tũiguĩkaga wamwĩra ngwandĩkĩire please call me Ĩĩ, ndũnahũrĩra. nĩkũmwandĩkĩire please call Oi. me, ndiuma na credit. Anjĩra nĩ gatheri ũroria ũrenda kũmenya kana nĩ kahĩu. No rĩu rĩ nĩ ngwenda kũmwĩra kũmũmĩrĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ũguo ũguo mũikaraga na mũkomanĩrĩria kũngĩrĩ na thĩna mũno korwo mũrarĩranĩra mũndũ korwo mũndũ aranyarirĩke njĩra ciake na nyina Njambi reke ngwĩre you are strong woman. Ciana ici ciaku no ũrũgamĩte nacio na thĩna ndũrĩ mĩri na thĩna ndũtũraga Njambi no korwo na to ũkorwo ndĩrenda gwĩtĩkia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa ndungatagĩra nderetwo na thĩna no niĩ tũtiaikaraga tũtianaikara kanyũmba ta gaka ona hĩndĩ ĩyo twakũraga gaka nĩ kanyiha mũno na gĩkombe gĩkĩ kĩanyu ti kĩhũthũ kũnyuĩra no Ngai ũrĩa ndungatagĩra Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie atĩ nĩ arutaga mũthĩni kĩara-inĩ akamwambararia akarĩanĩra na nene aromũririkana aromũririkana aromũrora na ritho rĩake rĩa tha aromũtirĩra gĩthithi Ngai ũcio wambararanagia Ngai ũcio waũraga andũ nguo ya thĩna aromwaũra amũhumbe ya gĩkeno korwo ndĩ ũhoti mũtingĩrara gũkũ no nĩ kũrĩ Ngai wĩ hinya na ũhoti gũtirĩ ũndũ wĩ gũkorwo atĩ mamu wanyu akomaga gũkũ na mwanake wake mũgima no Ngai amũrathime tondũ ndateire mwana ũyũ wake one mũgima one na mĩaka ĩyo enayo mũceaga haha na gũtirĩ thoni cia mũciari na mwana gũtirĩ mamu wanyu amũĩ ũrĩa amũĩ kuma akĩmũciara nĩ njũĩ ona mũigai tiwe ũngĩenda gũkorwo agĩkoma rumu ĩmwe na mamu wao. No nĩ ngwenda gwĩtĩkia Ngai nĩ mũgwĩtĩkia Ngai ũcio njĩtĩkĩtie nĩ mũmwĩtĩkĩtie nĩ mũĩ no amwĩkĩre maũndũ na Ngai nĩ araigua na twĩraga atĩ rũrĩmĩ rwitũ rwĩna hinya rwĩna hinya Niĩ ngwenda o mũndũ inyuĩ atatũ twambie na Muigai nĩwe mũkũrũ, tũcoke Njambi kĩhingana tũtinamuona no twĩmuona, tũrigie na maitũ. O mũndũ ere Ngai ciugo igĩrĩ Muigai ũrĩa ũngĩenda Ngai amwĩkĩre, tondũ Ngai nĩ aiguaga, Ngai nĩ aiguaga. Muigai ĩra Ngai ũndũ. Ingĩra Ngai nĩ ahe gwakwa na ahe kaũndũ ndĩrĩrutaga tondũ thaa ici ndĩ mũhonu. Thaa ici nĩ ndĩrahota gwĩtwara ti ta mbere ũrĩa ndĩrakoragwo hana. Ahe ũndũ ndĩrĩkaga hote kwĩjikimu kĩmaica, ndige gũtinda ngĩgia mũkũrũ, ona tondũ ona niĩ no hote kwĩrũgamĩrĩra ndĩ mũndũ mũgima. No hote kwĩrĩhĩra nyũmba na no hote kwĩhe irio rĩu thaa ici ndĩ mũhonu. Ingĩona kaũndũ niĩ ndĩrĩkaga na nyone hakwa handũ ndĩthiaga kwĩhitha, no njokie ngatho na ndĩmwĩre thengiũ. Njambi. Ndaigĩra Ngai. Okay, nĩtũ as a family nĩtũgiĩkĩte ihinda iraihu mũno na nĩngoragwo na mũrigo wa mami haha kũringana na maica marĩa aikaraga, na ndanahoya Ngai korwo no atũcenjerie mũtũrĩre ũyũ, korwo no atũhererie ruo rũrũ as a family, nĩ ingĩkena mũno na no ngenerere Ngai mũno, tondũ maica maya tũikaraga nĩ ngiraga ngoria Ngai kaĩ akĩriganĩirwo nĩ ithuĩ, ngoria Ngai nĩkĩĩ gĩtũmaga tũikare mũtũrĩre ũyũ. Nyonaga andũ arĩa angĩ mena maica mega, mena families njega irũgamĩte, no ngahoya Ngai ngera Ngai ũyũ witũ Mwathani nĩ ũkarũgama, ma nĩ ngaturia maru na nĩ ngakũhoya na nĩ ngagũcokeria ngatho. Koguo ingĩhoya Ngai ateithie kwaca mami mũno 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 mũno, arũmũrũgamĩrie mũciĩ wake na amũhe at least handũ hangĩ hega angĩhota gũikara hatarĩ na thoni ta ici, no ngene mũno na njokerie Ngai ngatho nyingĩ mũno. Maitũ tũhoithie, ĩra Ngai ũndũ. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, ũyũ ũguo aroiga nĩguo, ta rĩu ona nĩ arahang'aga, nĩ athiĩte nginya na namba cia PA wa Kiambu wakwa wa Matangi, athiĩte akaheo nginya namba ararĩ gũcaria wĩra ũyũ. Akoiga akiuma haha akĩnjĩra atĩrĩrĩ, akiuma haha akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mami nĩ kũrandĩkanwo wĩra gwa kanjũ na niĩ nĩ ngũthiĩ gũcaria. Kũraheanwo nginya ũthiĩ kũrora ndiũĩ nĩ nakũu wĩra ĩkũhota. Ena nginya namba cia athiĩte thikũ icio. Thiĩte wiki igĩrĩ nginya ngendia thimũ yakwa nyone bea. Ndendirie thimũ yakwa. Ngathiĩ ngaheo, thiĩ ũke Monday, ngathiĩ Monday, thiĩ ũke Wednesday, ngathiĩ Wednesday, thiĩ ũke Rĩu hau nĩ Friday. ariganĩrwo nĩ kuga, no ndĩmugĩre. No arauga. Nĩ arathiĩte. No aroywo. Ena namba cia PA ũcio, arathiĩte gũcaria wĩra. Aheo akehoya aheo wĩra angĩhota wĩra mũhũthũ. Mũndũ arĩonaga mbia tondũ nĩ manjiguagĩra tha ũguo ũraigua ũyũ akiuga. Ũyũ ona nĩ arĩraga nginya maithori. Ona rĩmwe akahũrĩra thimũ akanjũria nĩ wonire kĩndũ gĩa kũrugĩra Muigai. Na niĩ nĩ nyonire, rĩu tũteithanagia ũguo. Ona ta rĩu kwĩ hĩndĩ ndĩrathiĩte ona ira, reke ngũhithũrĩrie ira. Ira pastor ndĩramwĩrire ngũthiũrũrũka ũguo, ndirĩ ndĩrarĩa kĩndũ kuma ira. Ũũ nĩ aranjĩrĩte ngerere hau ena gacai, thiĩ nganyue, ndĩramwĩra ndingĩhota ndirenda gũcererwo nĩ kanitha. Nĩkĩo mũraĩ ũronire ngĩkwĩra niĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ, nĩ kũhũta ndĩrahũtĩte. Ndĩrathiaga kuo ũyũ. Kũrĩa nĩ aranjĩrĩte na kĩndũ na nĩkuo ndĩrarĩ ngere, ndĩramwĩra ndingĩhota kũgera nĩ ngũcererwo nĩ gũthiĩ kanitha. Rĩu hau nĩ ũguo. Ĩyo nyenje nĩ kinya na hau. Ngai. Uma nguo-inĩ. Ũguo tũrĩo nginya nĩ mbĩa magũrũ. Nĩ ngũmwĩrĩte, ona tũtikomaga. Cigana nyao. Tũtikomaga nĩ Ngai. Ona no harĩa twĩ haha nĩ kĩtangiumĩra. Ngai mũthamaki, nĩ nyonire ĩmwe harĩa gũtũcũthagia. Cigana nyao. Tũgeraga igũrũ. Na citimakaga. Mũtu ũcio mĩtu ĩrĩa Ĩrĩa ndakũheire. Ĩrĩa waheire. Ũmwe ũraninirwo nĩ mbĩa. Ndawa ici nyandĩkĩirwo ici bado no nyandĩkagĩrwo mũthenya cia kũnina mahinda maya ndaremirwo nĩ kũgũra. Ici ciĩtagwo Floxapen. Ningĩ ũmũthĩ nĩ ndandĩkĩrwo. Ciumaga atĩ? Ũmũthĩ nĩ ndandĩkĩrwo. Wagũrĩte 800 kana wagũrĩte? Ingĩririkana no ciũririo. Kwĩ ingĩ cia raithi. Gũkũ mendagia goro. Rĩu no ũngĩenda cia raithi no Kamũmbi House. Kamũmbi House nĩ mendagia raithi, gũkũ no ũgue kĩndũ nĩ 800 wathiĩ hau ũigue nĩ 400. We gĩtũhoithie tũhinge. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ baba, nĩ ũndũ wa gũtũririkana ona nĩ ũndũ wa mũhecimiwa gũtũririkana mũthamaki mwega wa igũrũ. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ nĩ tondũ nĩ wamenyete mũthamaki no ithuĩ tũtamenyete Ngai. Nĩ ndũrĩte ndĩmũcarĩtie kuma 2017 nĩ ndũrĩte na thĩna na meciria na gũtarania ũrĩa ingĩmuona mũthamaki mwega wa igũrũ, ĩndĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wakinyanĩria Mwathani. Ngai witũ nĩ wabangĩte ũkaga o ũndũ na ihinda rĩaguo, rĩu nĩ ihinda rĩrĩ nĩrĩo warathimĩte nĩ tũkuonana mũthamaki mwega wa igũrũ. Baba witũ nĩ ndĩragũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũcera mũciĩ ũyũ Mwathani. Ngai witũ ũmahe thayũ na ũmahe wega waku wa igũrũ. Baba witũ ona kũrĩa guothe marĩthiaga na andũ arĩa othe mateithagia Mwathani ũmarathimage Ithe witũ wa igũrũ. Baba witũ nĩ thengiũ ona nĩ ũndũ wa Mũigai ũguo akinya haha tũtikũmwĩrĩgĩrĩire ona nĩ ekũnjũrĩtie ndamwĩra niĩ ndingĩmenya kũrĩa atindaga athiaga thibitarĩ akagerera na kũu Mwathani, ĩndĩ Ngai nĩ wamũrehe. Ti thimũ ndamũhũrĩra na ndacokaga mũciĩ mũthenya ndinamenya ũndũ ũcio ũrĩa wathiĩ Mwathani ona nĩ ndarigwo nĩ atĩa Mwathani. Nĩ thengiũ ona Njambi nĩ aranjĩrĩte nĩ egũthiĩ handũ kĩbarũa ndinakorwo ndamũria kana nĩ egũthiĩte mũthamaki no nĩ akorwo oneka nĩ aranjĩrĩte ndekuoneka akorwo nĩ ekuona kĩbarũa nowe wahũrĩra thimũ na gũtirĩ handũ tũkũhũranĩire thimũ Mwathani. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ Ngai atĩ nĩ ũkũbangĩte mũthenya ũyũ Mwathani, nĩ ũkũbangĩte tu nĩ tũkuonana na ciana ici nĩ ikuoneka mũthamaki mwega. Niĩ ndirĩ ndamona gũkũ mũthenya na nĩ ndamona Mũigai ndirĩ ndamuona gũkũ mũthenya na nĩ ndamuona erehe ũguo tu na magũrũ gũtirĩ thimũ ahũrĩrwo Njambi gũtirĩ thimũ ahũrĩrwo nĩwe wahũrĩra nĩ ndĩrakĩmwĩrĩte ire gĩtheri tondũ nĩ aranjĩrĩte ndarĩ na kĩndũ gĩa kũruga ĩ no rĩrĩ ahũrĩrwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire o rĩrĩa twĩ gũkũ Mwathani o rĩrĩa twakinya Mwathani. Nĩ thengiũ ona nĩ ũndũ wacio twahoya mũsamaha matũhorerie redio na nĩ metĩkĩra Mwathani. Thengiũ nĩ ũndũ wa ũguo Ngai, thengiũ nĩ ũndũ ona wa ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki nĩ tondũ maũndũ macio mothe tũgwĩkaga nĩ twarĩkia Mwathani na nĩ twarĩkia na wendi wa mũhecimiwa Mwathani. Baba witũ nĩ tũrakũhoya kũrĩa guothe tũgũthiĩ na kũrĩa guothe megũthiĩ Baba witũ ũikaranie na ithuĩ na ũtwarane na arĩa megũthiĩ Mwathani. Baba witũ thengiũ mũthamaki ona nĩ ndĩrarigwo nĩ atĩa ingĩgũcokeria ngatho Mwathani. Nĩ ndakwĩra atĩ kuma 2017 nĩ ndũrĩte o mũthenya gũgakĩa o mũthenya gũgakĩa o mweri ũgathira o mwaka ũgathira ndũrĩte na maithori magambaga hururu gĩtanda-inĩ gĩkaihũra ngacaragia nguo cia kũiga harĩa Mwathani nĩ ũndũ wa mathĩna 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 mwaka ũgathira ũngĩ ũgoka ũngĩ ũgoka kuma rĩrĩa twathurire Uhuru nginya thaa ici ndũrĩte na thĩna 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 o mũthenya mĩaka 10 na rĩu ningĩ nĩ tũranjirie mwaka wa president ũngĩ ndũrĩte na mathĩna ona ndĩreyũragia atĩrĩrĩ Ngai nĩ hĩndĩ ndĩrakũrĩtie Ngai Mwathani. Uhuru twamũcagũrire ndĩna thĩna anina mĩaka 10 ndĩna mathĩna ma mĩrimũ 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 nginya thaa ici. Nĩ thengiũ Mwathani tondũ nĩ ũkĩndũrĩtie niĩ nĩguo ndĩramwĩraga Ngai nĩ thengiũ baba tondũ nĩwe ũndũrĩtie mĩaka yothe na ciana ici ciakwa Mwathani ona cigarũre Mwathani ona arĩa manyuaga njohi nĩ ndĩrakũhoya ũmagarũre mũthamaki mwega wa igũrũ ũmagarũre tu na kwenda gwaku Mwathani ũmonie mũtũrĩre ũngĩ. Ngai witũ nĩ ingĩkũhoya mone wĩra mũthamaki mwega ũtũme kona inya ciaku ciumaga huho ũtũme mũraika waku mone wĩra mũthamaki ona Njambi onakorwo ndathomire ona Mũigai angĩkorwo ndathomire ũringe ciama ciaku mũthamaki mwega ũhũthĩre mũndũ ũgerere thĩinĩ wa mũndũ mũthamaki nĩgetha ciana ici cione wĩra nĩgetha njikarage na thayũ na hũmũke ngoro ĩyo ndũrĩte nyarirĩkĩte na ndĩcirĩtie na ndaranĩtie mũthamaki mwega wa igũrũ. Nĩ ndĩrakũhoya Mwathani ũrathime andũ aya Mwathani mekũcerete nyũmba ĩno Mwathani Ngai witũ marathime na nĩ thank you nĩ ũndũ wa ũguo Mwathani nĩ tondũ ti aingĩ mangĩhitĩrĩra mũndũ Mwathani. Ngai witũ kũrĩa guothe marĩthiaga tũthiaga ũmatongoretie mũthamaki mwega wa igũrũ. Rĩu nĩ tũgũtigana Mwathani nĩ ndakũhoya thayũ waku. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu mwathani witũ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen, amen. Rĩu thank you mũno he mwĩroreri wa gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari, Ngai wa akũrathime na we ũta subscribe ĩte, please support this ministry na gũ subscribe. Mũndũ ũgwĩtwo Njambi rĩrĩa ũtegũkinyĩte nĩ njĩrire mamu wanyu nĩ tũkũrora twambie kaũndũ karĩa ingĩhota ta ka mwanjie kũruga gĩtheri gũkũ kwĩ andũ aingĩ mũno na njĩra ĩno na ndirĩ handũ nyonire mũndũ ũrendia gĩtheri. Nĩ kũrĩ njĩra ĩno aingĩ mũno haha mbere ya thukuru hau ũtanakinya ha cibũ. Rĩu ndauga haha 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 hatirĩ ĩni nona irio no hatirĩ na harĩ ona andũ aingĩ rũcinĩ mũgokĩra mũkaruga mandathi nginya ciana cia gũthiĩ thukuru ikagũrĩrwo. Na tũkwambia ona ũhũthũ to hena thaburia no maguta ngũgũra rũgĩo ndĩrona nĩ wĩna rũgĩo. Nĩ ndĩ na rũgĩo. Ĩĩ. No nĩ nyendaga kũgũra rũrĩa rũngĩ rũtacuragia. Mũkaruga tũcabaci mũkaroka gĩtheri kana tiguo. Nake nake mũndũ ũgwĩtwo Mũigai nĩ njũĩ gavana wa Matangi nĩ ũkũhe wĩra tondũ ũkĩrĩ o wa Kiambu bamĩrĩ ĩno nĩ ya Ting'ang'a magoka magakombora gũkũ na ona mũtongoria ona atongoria gũkũ ona ta MCA wa gũkũ ona arĩa othe me gũkũ. Ngai tũrute wĩra wa gũteithia andũ aitũ ta aya na ngwĩciria kĩgĩna kĩu kĩrerwo kĩa Hustler Funds. Ndona gũkũ nginya Mũigai ena tũnyamũ tũbendera tũrĩa twa UDA nĩguo muoyo Hustler Fund. Ona hĩndĩ ĩrĩa arutwo aapicirwo nĩ endagia bendera iria ikĩrega gũthira iria ihaga thutha waku. Nĩ irĩkũ? Nĩ bendera iria ciĩ tarehe tuone nũ ũngĩkinya ho kana nĩ niĩ kendore. Nĩ ngũkinya hatirĩ mbĩa. Oh, gĩkĩ gĩkĩ Kaiya. Kazi ni kazi. Wĩ mwanake wĩkĩo no ũrendia hĩndĩ ĩyo wĩ mũrwaru ona nĩ wa gwĩthondekera tũtũ. Nĩ ndethondekeire na arendagia ici. Ici aretĩtio gũkũ thukuru. Ici nĩ kũruta ndĩrarutire iria cia tene ndĩrekĩra rĩu ingĩ frame-inĩ. Arendagia cia arutwo. Rĩu ici ikarutwo igekĩrwo iria inya. Thukuru gũkũ guothe na Roysambu Primary nĩ niĩ njĩkĩrĩte icio ciothe ciĩ kũu Roysambu Primary ona ũngĩũria principal. Nĩ Ngai Ngai amũrathime mũkona kanyamũ. Kĩona gĩa kũrĩa hĩndĩ ĩyo. Ici nĩ ndathire kũmwendithia arutwo ake. Ici nĩ twathiĩte kwendia na mathĩ Kasarani. Nake agĩthiĩ kwendia Kiambu. Ningĩthiĩ kwendia Kiambu Road. We cigio wega gũgũkiumĩra maũndũ andũ aya nĩ mekũgũra. Gũtirĩ na mathigũkũ kũrĩa Kasarani. Ĩni cige wega ici ici rĩ ici oro to kĩigue ningĩ president auga mwanake ũcio akĩmuone bendera. Ngai akũrathime gaka ũgwĩkĩrĩte o haha haha haku. Thank you mũno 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 mwĩroreri wa gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari. Ngai wa mwamũrathime nĩ gwĩtĩkĩra gũka nani gũcera nani gũkũ. Ndagũtũma subscribe ũnyitĩrĩre wĩra ũyũ wa Ngai na mahoya. Territory ingĩ nĩ nditũ mũno irabatara mahoya. Mũnyitĩrĩre ministry ĩno na Ngai nĩ ekũmũrathima. Rĩu nake nĩ kũrĩ Ngai ũkinyanagĩria maũndũ. Mũtumia ũyũ nĩ njĩragwo anjirie kũnjetha 2017 niĩ ndirĩ hinya na ndirĩ na ũhoti no nĩ kũrĩ Ngai wĩ hinya na ũhoti na Ngai ũcio nĩ ekũmũcenjeria mũtũrĩre. Na inyuĩ muonwo mbica-inĩ ĩno no inyuĩ mũrĩonanio mbica-inĩ njega mũikarĩte wega tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ. Ĩĩ, na thengiũ mũno. Rĩu we Njambi ũtũirio kana karĩa? Noko ndĩnako. Ĩĩ. Toko rĩu ngĩetha wĩra rĩu. Thengiũ. Kĩmenya nĩ atĩa. Ngai amũrathime, Ngai amũrathime. Mamu nĩ egũtuĩrĩte we na last born ndahotire kũmũthomithia, mwakinyire 8 hau nĩho hinya wake wakinyire, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima, nĩ ekũmũrathima na ũrĩa mũndũ eri ũguo mwĩriragĩria mũigai. Ngai witũ nĩ ekũmũkinyanĩria. Rĩu we nawe ugaga wĩna thĩna, rĩu compare thĩna waku na thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, wone ndũrĩ thĩna wĩnaguo. Wĩre Ngai nĩ wega na tũkanyitagĩrĩra andũ taya. Rekei tũtige gũtenga andũ nĩ ũndũ wa mathĩna. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda thĩna ũmũkore, nĩ gũka ũkaga, na nĩkĩo tabarĩra ĩno ya gĩthũri-inĩ kĩa nũngari ĩrongoreirie kũhĩmbĩria andũ aitũ arĩa mena challenges iria itũmaga mamũkwo nĩ arata na angĩ nginya makamũkwo nĩ bamĩrĩ. Na njuge atĩ ningĩ no ndĩrarongoreria kuona kwa andũ ta magĩteithĩka. Nĩ kũrĩ igĩna cia thirikari iheanagwo nĩ ũndũ wa mathĩna ma andũ ta aya. Rekei indo icio nĩguo tũrathimwo nĩ Ngai igakinyagĩra andũ ta aya. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Handũ-inĩ ha timu yakwa yothe na DW Studios arĩa manjoyagĩra video kana wĩra ũyũ wothe, professionals a wĩra wa kamera, namba yao ĩkoragwo hau rogo-inĩ yao, kana ũngĩmenda magũkavĩre mohiki, functions ciothe, ũthoni, rũracio, baby shower, mawĩra macio mothe nĩ marutaga. Koguo nĩ wega wĩtĩkĩre kũmarĩria na handũ-inĩ ha andũ acio othe na arĩa othe manyitĩrĩire wĩra ũkarĩkĩrĩra namwe na bamĩrĩ yakwa, nguga Ngai wa muoyo amũrathime. Shalom.